Kĩgomano-inĩ kĩa mbere gũtabanio rungu rwa gatiba njerũ ya kanitha wa AIPCK nĩkĩo ũtongoria wa kanitha ũyũ ũhĩmbĩrĩtie mogarũrũku marĩa mekĩtwo gatiba-inĩ ya kanitha ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ Paul Njoroba akiuga no nginyagia gatiba ya kanitha ũyũ ĩngĩrekirwo mogarũrũku kũringana na ũrĩa maiguithanĩtie na nĩguo kũnina ngarari na oho kũingĩria mawatho merũ marĩa arũmĩrĩri mendaga gũkuruhanio. Na hĩndĩ magĩũkire magĩkĩiguo nĩ njega na tũgĩcoka tũgĩthomerwo kũu tũgĩtwarwo thunio tũka public participation ĩgĩthomwo tũkiuga nĩ njega gĩcoka rĩu yakĩoka nĩ njega rĩu no tũkĩmĩcaine gĩcainwo. 2003 nĩtwekire constitution, 2008 nĩtwekire review, 2014 nĩtwekire review, ĩno nĩ review ya 2023. Gatiba nĩ njega na nĩtũkũmĩathĩkĩra tondũ nĩ ya kanitha witũ, na nĩ ithuĩ tũrathondekire kamĩtĩ ya gũthondeka, na nĩ ithuĩ tũrathomeirwo na tũraigua nĩ njega. Koguo harĩa hangĩragĩire na kĩũria nĩtũraheanĩte ihinda rĩa mũndũ auge kĩbungo kĩna gĩkeherio. Kanitha ũyũ ũkĩregana na mamwe ma mendekithia ma mogarũrũku ma gĩthomo makiuga matiganĩire na arutwo a grade ya 7 magĩthomithio maũndũ megiĩ ũciari, makiuga meciria mao ti magima na kwamũkĩra kĩrĩa gĩkũrutanwo. Tũngĩenda kuga ciana ici cirekwo ciambe cigimagimare, ciheo time meciria mao mamachue nĩgetha ona maũndũ marĩa megũthomithio hihi kũngĩgathiĩ ũguo mwana eciria ũhoro wa maũndũ mau already meciria make nĩ mature na already mwana ũcio nĩ egwĩciria ũhoro wa maumĩrĩra ma kĩrĩa kĩngiumĩrĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia a kanitha ũyũ bũrũri-inĩ Heronia Kabura, marendekithia gĩthomo gĩkĩ gĩtindĩkwo mbere na gĩthomithagio rĩrĩa arutwo makinya upper school. Twathiĩ kĩrathi gĩa kũmera nĩ kũrĩ ũndũ wĩkagwo na akorwo ndwambĩrĩirie rĩ ũngĩnyua gĩkĩ rĩ no wambĩrĩrie. Hau nĩ tũrona ta kanitha rĩ na ta mũciari mũtimia rĩ na ta mũtongoria rĩ, rekei tuoe mĩario ĩno na mataro maya thĩinĩ wa mĩciĩ na makanitha-inĩ tondũ tũthondekaga ciũngano nginya cia ciana. Kanitha ũyũ ũrikĩte gatarũ-inĩ ga kanitha ingĩ iria nĩ hamwe na ndundu ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki kũregana na mendekithia maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.